Amukira geithio tukoyo wa tariki 18 mweri wa gatatu mwaka wa 2025. Gatho muno makiria ni guthie na mbere gutucagura guko gwa Kameme TV na mwihoko wakwa ni ateni wa tidia thayo. Uyo ni mutamburuko wa mohoro na maya no mamwe ma maria ngukorwo ngikumenyithia. Mamwe ma maria tukuhariirie mutamburuko-ini. Muthamaki wa bururi wa Netherlands William Alexander na mutumia wake kwambiriria icera ria thiku ithatu guku bururi-ini na kuria thirikari ya President William Ruto gutia ihoto cia umundu toria gatiba yathanite. Mubunge wa Kiharu Ndindi Nyoro kwaria thutha wa gukira kwa ihinda iraya na kuga ndari na umenyo wa niki giatumire eherio ta muikariri giti wa kamiti ya bunge igie budgeti. Mihango ya o muthenya kurugama kwa ihinda barabara-ini ya Jogoo Road guku Nairobi thutha wa ahuri biacara thoko-ini ya Uhuru kurugana makiuga ni mahetwo notithi ya guthama na mugunda uyu ukienderio mundu kiumbe. Na thirikari kwirira arwaru a mukingo ati kuri na ndawa cia kuigana cia murimu uyu kwa ihinda ria mwaka umwe ukite noguo matikagie na haho o yothe. Mutari witu na ndire ya cieko ni wagaki wa muthoni ni nditagwo Mubi wa Chege ni ngatho ni gwitikira tutwarane hamwe. Tukiambiriria mubunge wa Kiharu Ndindi Nyoro augitie ati gutire mutongoria ona mwe wa thirikari amutariirie kiria giacungiririe eherio ta muikariri giti wa kamiti ya budgeti bunge-ini. Akiaria na andiki a mohoro kwa rita ria mbere kuma eherio giti-ini, Ndindi ningi ni ahithuritie ati gutikoretwo na miario gatagati gake na President William Ruto kuma mweri wa kanana mwaka muthiru. Na toria mwandiki witu Kimani wa Ngunjiri aratariria ndumiriri ya Ndindi riu itigite ciuria nyingi cia mwerekera uria ekuoya kiuteti. Thutha wa ihinda iraya ria gukorwo atumeirie maundu matiganite ma uteti guku bururi-ini, muthia mubunge wa Kiharu Ndindi Nyoro ni eyumiritie. Ndindi arekereirie ndumiriri yake kiumia kimwe thutha wa kweherio ta muikariri giti wa kamiti ya budgeti bunge-ini, na hari kiria kironania ta uteti uria urathakagwo mogaruruku-ini macio urakirite kiria kironekana na maitho. Ndindi ni ahithuririe ati gutire mutongoria no mwe thirikari-ini wa mutariirie gitumi giake kweherio. Matua maya magituo ni gutire mundu ono mwe mutongoria wa kiama gitu kana mutongoria wa bunge kana mutongoria wa thirikari wanahurira thimu kunjira uka nituracenjia haha kana haria. Koguo ni wega clarify uguo ati oria murathomaga ngatheti-ini uhoro wa kamiti ino kana iri ingi onani no ndirathomaga ngatheti-ini. Mbere ya Ndindi eheretio giti-ini ni kwambire kugia na ndereti bunge-ini ya bururi. Bunge magiukirira Ndindi ati akoretwo akihuthira hinya wake ta muikariri giti wa budgeti kugaira Kiharu mbeca nyingi cia uthii wa nambere, no agicokia Ndindi ni onekanire kuoya mwerekero tari wa kiuteti. This house will not sit back and allow members who sit in the Budget and Appropriations Committee to use the position they hold in that committee to appropriate money to only their constituencies at the expense of other Kenyans. Let's tell Kenyans the truth, that he was sitting in an advantageous position of chairing that powerful committee of the House, which you could do skewed allocation of resources to his constituents, Mr. Speaker. Kuria ndicoreire siasa ni ati ndigucokeria mundu uru na uru ona ndigucokeria mundu wa kunuma na kirumi. Na hari kiria kiheanire dalili njiganu ati riu kwaya gukorwo Ndindi ni ahukanitwo na thirikari ni riria aumbũrire ati matikoretwo na miario na President William Ruto kwa ihinda ria makiria ma mieri 6 riu. Rita ria mwisho riria twageire undu o umwe urahuzikana na uteti inihwea ni gwiciria
either nĩ September ya last year kana August na kũu thutha, na ndirenda gũtenderia maũndũ tondũ onawe ũkĩũria kĩũria harĩ maũndũ marĩa ũrona. Ndũmĩrĩri-inĩ yake Ndĩndĩ nĩonekanire gwĩthema gacĩra ka ũteti ona thengia wa gũkorwo bũrũri nĩ ũkũnyoteire kũigua ikinya rĩrĩa akuoya kĩũteti, na ona gũtuĩka nĩethemire ciũria iria ang'etheirwo nacio cia ũteti wa bũrũri, ciugo ciake iria agũbacagĩrĩra nĩ cikuonekaga kũheana ndũmĩrĩri nene ya kĩũteti, no mũrũgamo wake uma atĩ ihinda nĩrĩo rĩrĩthambia mbica. Mahinda nĩ marĩ anja yamo, harĩ ũndũ tu ũheaga ihinda waũhũthia tu ihinda enje kuonekera ihinda-inĩ rĩu ndũkũnindi gũtinda ũkĩaria maũndũ maingĩ. Ona gũtuĩka ũyũ ti ũndũ umũkanire mĩario-inĩ yake, Ndĩndĩ nĩonekanire kũheana dalili ya tene atĩ nĩaranyitanĩra na mateta marĩa Akenya makoretwo makĩrekereria megiĩ wathani wa thirikari, akiuga atĩ gũkira gwake gũtigĩrĩrĩirie akorwo akĩmenya marĩa marathiĩ na mbere bũrũri-inĩ. Koguo nĩ wega andũ arĩa ũratungata makaragia arĩo, no ũngĩonekaga wĩ mũtongoria kaingĩ nĩwe ũrauga nĩ maũndũ maingĩ wahota hihi mũranwo na andũ. Koguo ndamanicaga ũguo atĩ yes tũrĩ atongoria, yes twĩna kanua ga gũkĩaria, no na gũthikĩrĩria no kwega. Mbere ya ũrata wake na Ruto ũnjugũkĩte, Ndĩndĩ nĩonekanĩte kwambĩrĩria kũharĩrĩrio gũtuĩka mũtongoria wa gĩkĩro kĩa igũrũ bũrũri-inĩ, na kana ũndũ ũyũ nĩ ũmwe wa ndama iria angĩkorwo akũhithaga mĩario-inĩ yake, no ũndũ ũngĩ wa gweterera mĩario yake ĩkĩonekana kũrongoreria na ũrĩa wonjoria wa bũrũri ũngĩkũra kũringithania na mabũrũri ta China na Singapore. Kanya kau nĩ karatũmire thome maũndũ maingĩ mũno ma bũrũri, ũrĩa bũrũri ũrutaga wĩra, ũrĩa thirikari ĩtwarithagia maũndũ mayo, na mũno makĩria nĩ tondũ gĩtĩ kĩa budget nĩ kĩrĩa gĩtagwo na gĩthũngũ overarching. Overarching nĩ kuga kĩũndũ kĩu gĩothe gĩa gũthondeka budget kĩhutagia twĩga tuothe twa thirikari. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani Wangũnjiri. Twambe tutigane na icio. Mũthamaki wa Netherlands William Alexander nĩarĩtie thirikari ya President William Ruto ĩthingate na igitĩre ihoto cia Akenya iria magathĩkĩirwo nĩ gatiba ya bũrũri. Mũthamaki ũyũ ũrĩa ũrĩ icera-inĩ rĩa thikũ ithatũ gũkũ bũrũri-inĩ augĩte Akenya marĩ na gĩtũmi gĩa gũtetera na kũrutithia wĩra ihoto ciao matekũguoyohio kana kuagagio nĩ thirikari, na icera-inĩ rĩake nĩegũkorwo akĩmũrĩka ũrĩa ihoto cia o mũndũ irathingatwo. Your Majesty, good morning and Rĩrĩ thirikari ĩkoretwo ĩgĩũkĩrĩrwo nĩ ikundi itiganĩte cia gũtetera ihoto cia ũmũndũ kumana na kuongerereka gwa ciĩko cia kwagarara ihoto cia ũmũndũ, makĩria rĩrĩa honge cia ũgitĩri irang'ethanĩra na arĩa mararegana na thirikari. Rĩu mũthamaki wa bũrũri wa Netherlands William Alexander nĩorĩtie thirikari ĩkĩrĩre kũgacĩrithia na kũgitĩra ihoto cia Akenya. Akiaria rĩrĩa gũcerete thingira-inĩ wa iregi gũcemania na President William Ruto, mũthamaki ũyũ augĩte mũingĩ wa bũrũri ũrĩ na gĩtũmi gĩa gũtetera na kũrutithia wĩra ihoto iria mahetwo nĩ gatiba ya bũrũri. The people of Kenya, like those of the Netherlands, want their rights as free citizens to be respected and their voices to be heard. I'm pleased that our country's strong and mature relationship allows us to devote attention during this visit to issues like human rights, good governance and accountability. Nĩongereire kuga harĩ na bata wa gũthingata mateta ma mbeũ njĩthĩ arĩa nĩo aingĩ bũrũri-inĩ nĩguo gũtigĩrĩra rũciũ rwa bũrũri nĩ rwĩhandĩte wega gĩũteti, mwathanĩre-inĩ ona gũkũra kwa ũtonga wa bũrũri. We believe in the future of Kenya, a future that will be determined by the Kenyan people. With a population whose average age is 20, your country is fortunate that it can rely on the ideas and energies of millions of young citizens. What opportunities do they see to build a bright future for the country they love? A future in which everyone can participate on an equal footing. Legal certainty has a fundamental role to play in this respect and is also essential for Kenya's economic development. Hĩndĩ ya mũcemanio ũyũ wa ũmũthĩ, Kenya nĩ ĩkĩranĩire ngirimiti itiganĩte na bũrũri wa Netherlands iria itanyĩtwo kũgacĩrithia ũnyitanĩro wa mabũrũri maya merĩ maũndũ-inĩ megiĩ ũigithia, ũrĩmi na ũgendi, ũndũ ũrĩa ũtũgĩririo nĩ President William Ruto. This visit provides an invaluable opportunity to strengthen existing collaborations, explore new frontiers, and accelerate mutual investment
for shared prosperity. Our nations share a strategic partnership dating back to 1964. Over the decades, this relationship has evolved, driven by mutual respect, common aspirations, and a shared vision for a greener, more sustainable, and prosperous future. Mĩario ya Alexander yũkĩte rĩrĩ riboti ya kamĩtĩ ya Kenya Human Rights Commission yonanĩtie harĩ andũ 82 arĩa merĩkanaga manyitirwo mĩgwate kwambĩrĩria mweri-inĩ wa gatandatũ mwaka mũhĩtũku hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ. 29 ao matirĩ mamenyekana kũrĩa marĩ, ũndũ ũrĩa wĩkĩrĩire nganja ũgitĩri wa arĩa maratetia thirikari na mwathanĩre mũũru. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani. Na rĩu gwatinda nditimũrano kĩroko kĩa ũmũthĩ barabara-inĩ ya Jogoo Road gatagatĩ ka ahũri biacara thoko-inĩ ya Uhuru Market na maabitha a borithi. Ahũri biacara aya magĩteta nĩ mahetwo notithi ya gũthama, makiuga thoko ĩno nĩ ĩrĩkĩtie kwendio. No gũkĩrĩ ũguo, DCC wa gĩcigo gĩkĩ Philip Koima nĩareganĩte na ndeto ĩno, akiuga tabarĩra ĩno ĩrĩ moko-inĩ ma thirikari kũrĩa ĩrenda gwaka thoko ya kĩrĩu. Aya ni ahũri biacara thoko-inĩ ya Uhuru Market mwena wa Jogoo Road makĩrũrũngana nĩ kĩrĩa marauga hena mũbango wa kũmahamũrithia kuma thoko-inĩ ĩno. Ahũri biacara aya arĩa maugĩte amwe yao matuire haha kwa makĩria ma mĩaka 30, maugĩte kwĩna andũ marenda kwĩgwatĩra thoko ĩno na rĩu matiũĩ mekũrara nakũ. Watu kama 2000 wanakulanga hapa na hatujui mali tunasaenda. Tunataka kujua ukweli, hatuna shida ingine kuhusu hii soko. Sasa tunaambiwa tumepewa 5 days tuende. Tunaenda wapi? Mimi niko na watoto 4 na ni wadogo. Hapa ndipo wanakuranga. Leo tena tunaangalia, tunaona hii kiwanja yenye ilikuwa imebaki na ambapo iko na watu zaidi ya 2000. Imeambiwa ya kwamba ni leo tu tuko hapo peke yake, kesho tunatoka. Na hii soko kuna watu wamekaa hapo for 30 and 35 years. Na tujaambiwa mahali mbadala mahali penye tutaenda. Ono moroteti atongoria a gĩcigo gĩkĩ arĩ nĩ hamwe na MCA na mũmbunge arĩa kũringana nao marĩ mũbango-inĩ ũyũ, kuona matirĩ macemania nao kũmatarĩria ũma wa ndeto ĩno. Ndio wapi hatuonyeshwi mahali tunaenda. Tunaambiwa tu tuende. Na ni soko wanataka kugrab. Hatutoki hapa. Mwenye anauza MCA wetu tangu tumchague na tangu hii shida ionekane hajawahi hata ingia akatuongelesha. Kwa hivyo huyo ndio mtu namba 1 tunaona anauza hii soko. Haya, MP wetu mwenye tulichagua hii shida yote hajawahi kuja. Hata yeye tumesema anauza soko. Alafu huyo mtu anaitwa Director of Markets. Hata yeye ni mwingine wanauza nini? Wanauza hii soko. No gũkĩrĩ ũguo, DCC wa mwena ũyũ Philip Koima nĩareganĩte na riboti cia kiuga gũtirĩ na methugunda o mothe ma kwĩgwatĩra mũgũnda ũyũ, mana matigwĩtĩkĩria mũgũnda ũyũ wĩgwatĩrwo nĩ mũndũ kĩũmbe. And more so the traders, we give them an assurance that there is no scheme to steal their property or to steal the market. The market is being put up by government through the state. Of course, the State Department of Housing is going to facilitate the construction of the modern complex market. So there is no hidden hand, there is no corrupt deal here. So residents should be, actually there is a propaganda going round. Hamwe na ũguo, Koima no akinyĩrĩirie thirikari irabanga gwaka thoko ĩno werũ na wakĩũyũ kũhũthĩra ciringi mirioni 315, akĩũria atongoria kwaranĩria na ahũri biacara aya nĩguo kũrigĩrĩria ngucanio. This demonstration could have been started by the fear or the rumor mongering that the market is being grabbed by a private developer. Of course, they have seen the developer who is scheduled to take site this week, and we are going to ensure that with the lapse of that notice on Friday, from Friday, the developer will take site. Nĩ wega mũno makĩria nĩ gũthiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ. Reke tũhũmũke oro hanini riboti makĩria ona twacokereria.
Nina furaha na shukrani kuwa ulizaliwa, kwamba upendo wako ni wangu, na maisha yetu wawili yamefumwa na kuunganishwa pamoja kama nyuzi